Ruhonge rwa guthurima mihango ya ukui NTSA rukajite marua ma kambuni ya bathi cia Modern Coast nginyagia bathi 88 ithurimo kana nikinyanĩire ikĩro cia gukua muingi barabara-inĩ. Ikinya rĩrĩ ritacukĩtio thutha wa andũ 7 gukua nao 62 gutigwo na nguraro mutino-inĩ ũrĩa ũhanĩkĩte mwena wa Kiongani, barabara nene ya gũthiĩ Mombatha. Wito wangu kwa serikali waweke barabara iwe lane mbili na wahimize madereva wasiende kwa kasi sana usiku. Bathi ici cierĩ irerĩkana kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na ndereba a bathi cierĩ nĩ amwe a andũ 7 arĩa makuire. Mikakati iliyokuwa imepangwa kwamba kila gari iwe na dereva wawili. Je, inafuatiliziwa ama imeishia wapi? Kwa sababu unakuta dereva anafika anabeba abiria na anaondoka. Angalia kama sasa kisa kilichotendeka. Aikari a hakuhĩ moigĩte mutino ũyũ ũhanĩkire thaa 8 cia ũtukũ. Matereba magĩthingatwo kũgĩa na ũmenyereri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ a Kenya merĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ cia mambura. Tulisikia mlipuko. Kuamka tukasikia duru imefuata. Watu wanapiga duru, wanaitisha msaada. Tukajaribu kuokoa wenye tuliokoa. Maaskari wakifika. Thikũ ĩmwe tu hĩtũku o bathi ya Modern nĩagĩire na mutino mwena wa Sarama. Borithi makiuga ikinya rĩa watho nĩ rĩgũtacũkĩrio kambuni ĩno wona bathi ici cioneka igĩkua mũingĩ. Arĩa magurarĩte maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na thibitarĩ nene ya Machakos, Makindu na Sultan. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.